wateremuka chini, watusikize. Hata kesho tutakuwa hapa. Ina maana gani? Biashara yenu itakuwa inasimama. Ni ngoretwo thiini wa kurwira uhoro wa marihi ma taxi guthie iguru tondu mari thi muno. Kilomita imwe ri turariho ciringi thi wa 30. Koguo ri turariho 20 na 25. Undu ri ngiuga ni atiriri, ona boda ri ndirihagwo guo. Koguo ona ithuĩ ri tukurwira na tuguthi na mbere na kurwira ngari citu ri cihuthirwo wega. Thogora ya mara charge ni ndo competition. Mera kindu gitagwo competition ya price war na mako marahurana mako mara thogora uria urachanjwo ati mundu angihota gukorwo agi sustain ndungihota kuriha ndereba ndungihota kuriha roni na ndungihota ku maintain ngari otherwise thi turoria thirikari ingirire uhoro uyu matere muciari magatere mucaga na commission ciao no tutirenda matere muciari ngiuma nda moke twikire standard app yothe ikuaga na standard this standard per kilometer.